Andũ atatũ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya stock theft ya Ndeiya thutha wa gũkorererwo na ng'ombe cia kũiywo kiugũ-inĩ gĩake itũũra-inĩ rĩa Ndeiya. Nginya thinacara kũrĩa kũgereirio mũtitũ, ĩkagererio kĩbĩra, ĩkagererio gũkũ ngũbĩ, nginya rĩrĩa twamĩkora kwa mũndũ mũciĩ na twakora ng'ombe ĩyo ĩ ngame thinacara cia rũcinĩ, na thirikari nĩ yũkire na nĩ matũteithĩrĩirie nginya andũ acio rĩu megũkũ kwa anti stock theft, na tũracokia ngatho mũno. Tũgĩkoretwo na thĩna itũũra rĩu ritũ nĩ ũndũ wa ng'ombe kũiyagwo hĩndĩ ciothe, tondũ nĩ waigua rĩu mweri wa 6 yakwa ĩgĩthiĩ, mweri wa 7 igĩthiĩ cia mũiru wakwa 2, rĩu nĩwona rĩu mweri ũyũ nĩ cia neighbor. Andũ a itũũra rĩa Gĩtithiarari maraumĩrire thutha wa mbukugwo atĩ ng'ombe ĩmwe nĩ yaiywo, na marahota kũrũmĩrĩra na makinya ng'ombe ĩno nginyagia mũciĩ kwa mwĩkũĩrwo itũũra-inĩ rĩa Ndeiya, na thutha wa gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũyũ aikari maramenyithia cibũ wa itũũra, na thutha ũcio makorerera ng'ombe ĩno ĩgĩkamwo kiugũ-inĩ kĩa mwĩkũĩrwo. Waigire thĩ acoka na kũu thĩiniĩ na ithuĩ twakorwo nĩ twaingĩra, anjia gũtwĩra ũkai ng'ombe yanyu ĩ gũkũ, na mũici ũrĩa ũngĩ mauma nake ena hau thutha nĩguo atwĩrire ona mũndũ ũrĩa ũndehire ng'ombe nĩ wĩna ha thutha, oya banga anjia kũmũtemenga na banga ũcio nĩgetha na ithuĩ twanjie kũmũtemenga kũmũhũra, no kumbe mũici ũcio egũtemengaga arauga moima nake nginya kũrĩa mekũgĩrĩte ng'ombe. Arĩmi arĩa makoretwo mandĩkithĩtie kũiywo mahiũ mao matũũra-inĩ ma Ndeiya na Rari makorwo makĩyumĩria, na amwe mahota gũtambũra mahiũ mao, na rĩu marandĩkithia ndũmĩrĩri nĩguo ũthuthuria warĩka macokerio mahiũ mao. Mathire gũcikinyĩra makora ciakwa ĩraiyĩtwo kĩndũ mĩeri 2, makora ĩmwe no ĩmwe nĩ mendetie tondũ ciakwa ĩraiyĩtwo 2. Tũkwenda atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, wa mbere matũcarĩrie andũ arĩa matonyaga mĩciĩ itũ, gũcoka kũmwĩra atĩ haha he ng'ombe nĩgetha magoka kũruta. Rĩu ithuĩ no twĩhoe aya manyitirwo mahũngwo mahũri na nĩgetha marute mabuge kũrĩa mendetie nginya icio ingĩ manaiya mbere, na nĩgetha cituĩke ona ngo he kũndũ kũngĩ maciendetie cimenyeke. Kũringana na mũnini wa cibũ wa Banis Mũmbi, arauga ekũĩrwo aya nĩ marahũngwo mahũri nĩguo mateithie borithi kumbũrania arĩa makoretwo makĩagagia arĩmi matũũra-inĩ ma Ndeiya na Rari. Nĩ tũreka ũthuthuria tũmenye andũ aya maraiya gũkũ magĩtwaraga indo mwena ũrĩa, na arĩa maiya mwena ũrĩa makĩrehe mwena ũyũ, tũmenye ũrĩa mangĩhota kũnyitwo nĩgetha tũmenye indo citũ kũrĩa cirathiĩ. Koguo aya atatũ manyitĩtwo na arĩa angĩ magũthiĩ na mbere na gwethwo, arĩa megũtwĩra nĩ megũthiĩ na mbere na kũhũngwo mahũri nĩgetha tũmenye ũhoro ũcio wa ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu arĩmi aya amwe nĩ arĩa maiyĩtwo mahiũ mao marenda ekũĩrwo arĩa maikĩtio ngono kũhũngwo mahũri, na nĩguo maimbũranie arĩa makoretwo makĩmagagia na kũmaiya mahiũ mao, na nĩguo ũici wa mahiũ ũhuke gatagatĩ-inĩ ka itũũra rĩa Gĩtithiarari na Ndeiya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ ceceni ya anti stock theft ya Ndeiya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.